Aikari aya maugite ati matangi maya ni maramateithia amu ni maramahotithia kuiga mai kwa wingi kuona mwena wa Mwea ni ukoragwo na thina wa mai na muno makiria mahinda maya mai marabatarania kwa wingi ni undu wa gwithamba moko mahinda kwa mahinda. Kubewa itangi na sanitizer na thirikari iruga andu methambe moko na menda guikara magithamba go thutha wa sekondi ithano methambe thina wokira ku. Thirikari ni irigite kuga ati uheani wothe wa indo kuma kuri andu a wendi mwega kugerera mitaratara iria igitwo ni thirikari niguo guteithiriria hari kuhurana na thina wa andu gukuhaniriria. Ithune turakarite muno ni gukorwo ati atongoria bandu bakorwo magitusaputa ria turabewa indo citu niguo maroka tukanyitwa tugatwaro thiini ni methe undu kana matumenyithia gitumi kia nyito tondu kiute gitumi kiria kiigana. Commissioner wa Kirinyaga Njoka augite gutiri andu magwitikirio kuheana matagereire wabici-ini yake niguo gutigirira mitaratara yothe ni yarumirirwo. Riu aikari aya Borithi thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwiyumiria na kumateithia na matangi niguo kunyihia kunyitwo ni maabitha a borithi riria metia uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Winrose Wangu.